Ladies and gentlemen of the fourth estate. Thikũ 62 thutha wake hamwe na munini wake kuoya mĩhĩtwa ya gũtungatĩra mũingĩ wa wabici-inĩ ya Ngabana Ngabana Sakaja marĩ hamwe na munini wake Njoroge Muchiri nĩmanĩrĩire ndundu ya macisi arĩa megũteithĩrĩria Sakaja gũkinyanĩria na kũhingia muoroto wake wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. We promised to deliver a city of order, a city of dignity, a city of hope and opportunity for all. And of course, that entails having a good team that understands that vision, a good team that is competent, and a team that is compassionate. We want people who love people, not people who see the people of Nairobi as a problem, but that we can change our outlook in service so that we can see and view our citizens as our customers whom we must serve. Akĩrekereria marĩtwa maya Sakaja ugĩte macisi aya macagũrĩtwo na ũbacĩrĩri mũnene gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ akinyanĩirie ikĩro cia kũruta wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yake. This team of men and women has been very carefully selected to meet the challenge and the responsibility that lies before them. Marĩtwa ma honge itiganĩte nĩ macenjetio nĩguo gũtigĩrĩra OCC nĩ arakũrana wariĩ wa rũhonge rwake. Macisi aya nĩ hamwe na Charles Kerich ũrĩa ũretungataga rũhonge-inĩ rwa kĩgĩna. Kerich aingĩrire thirikari-inĩ ya Nairobi o kuma wathani-inĩ wa Sonko kũrĩa atungatire honge-inĩ 4. Michael Ngumo arĩtongoragia rũhonge rwa ũthundũri, rĩrĩ Brian Murama athukĩirwo wĩra wa gũkũria taranda na iheo. Patrick Bogo athukĩirwo rũhonge rwa ũkui na mĩthiĩre, rĩrĩ Stephen Gathoita Mwangi ũrĩa ũratungataga ta abithaa mũnene wa mĩgũnda athukĩirwo rũhonge rwa waki na ũkũria. Ibrahim Auma arĩtongoragia rũhonge rwa wathani, nake Rosemary Kariuki athukĩirwo rũhonge rwa biacara na kũrũmbũyania na mahasũra a Nairobi. We have said that the days of criminalizing business in Nairobi are over. He's going to lead the charge towards a single unified business permit so that our businesses don't have to have 10 licenses. He's going to lead the charge to finding hustler opportunities and will work very closely with Ms. Rosemary Kariuki. Maureen Jerry arĩtongoragia rũhonge rwa maĩ, ũrĩmi na marĩa maturigicĩirie, agĩthukĩrwo wĩra wa gũcokereria riri wa Nairobi mũno harĩ ũhandi wa mĩtĩ na gũtheria rũĩ rwa Nairobi. Ndagĩtarĩ Anastasia Mũtethia arĩtongoragia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, rĩrĩ Susan Silantoi athukĩirwo wĩra wa ũkuruhania wa mũingĩ thirikari-inĩ ya Nairobi. I hope you can see me. Maabitha angĩ a ngathĩ ya igũrũ arĩa manĩrĩirwo nĩ hamwe na Jairus Musumba, David Njoroge ũrĩa nĩ mũnene wa aruti a wĩra, Elias Mutuma, Professor Washington Yoto Achieng arĩ mũtarani wa ũkui, nake John Mwangi Maina arĩ mũtarani wa mĩbango ya county. Marĩtwa maya makinyĩtio mbunge-inĩ ya Nairobi nĩguo kamĩtĩ ya kũmathũrima yambĩke wĩra wake. Ngabana Sakaja arehoka macisi aya nĩ mekuoya mĩhĩtwa ya wĩra gũgĩkinyĩria gĩtagatĩ kĩa mweri ũkĩte. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.